Gicagi-ini kia Mohoro kaunti ya Kakamega ni thaa 8 cia mĩaraho gũkũ mĩhang'o ya oro mũthenya ĩgĩthiaga na mbere. Haha tũgacemania na arume, atumia oro ndũmwe na ciana magĩcaria irio ciao cia o mũthenya mũgũnda-inĩ. Irio cio nyene irĩ Nguuya, gĩkeno kũrĩ o wona mona irima rĩacio. Hii haina kansa. Hii ni protein. Haina ugonjwa yoyote. Njĩra cia gũtega Nguuya ici nĩ mĩthemba ĩtiganĩte, gũcinĩra rwĩmbo rwega ona ningĩ gũcitega na mĩrĩngĩti kũrĩ ũtukũ. Ndio tuanze kukonga mpaka tutafute tupate hii nini, hii mianya, yaani mtomo ya kumbe ndio tuanze fanya nini, kukonga vile nikuyu. Kumbe huwa tunafunikia, tunatengeneza kitu kama nyumba, tunafunikia mabrangeti. After kufunikia mabrangeti, tunatengeneza kitu ingine kama shimo, tunaweka ndani hii mandizi, magomba za ndizi. Alafu sasa tisua ikiwa tayari, zinaanza kutoka zikiteremka zikiingia hapo kwa hiyo kitu tumetengeneza shimo. Then tukitoka hapo tunatoa tukiweka kwa mandoo. From there tunaweza kuzibeba mpaka sokoni. Thinii wa thoko ya Kakamega, biashara ya wendia wa Nguuya ikoragwo ĩrĩ igũrũ mũno makĩria, kuona citigũrĩkaga nĩ bei gũkorwo ĩrĩ igũrũ nĩ ũndũ wa kwendeka nĩ aingĩ, kuona nĩ gitowero kia ngima. Ni ja usiku wa misikuti, nauza grocery, viazi, ndoma na pia kumbikumbi hizi ziko na faida sana. Hasa hapa Kakamega tukitunua kumbikumbi kama ya 2,000 iko na profit tena karibu ya 2,000. Harĩ ugima wa mwiri, Nguuya nĩ ciĩrĩkanĩte gũkorwo cirĩ ũteithio mũnene mũno makĩria. Kumbikumbi ni chakula kizuri sana kwa sababu kina proteins, tena kinatumika kama dawa. Kama unakula kumbikumbi unaweza kutreat hypertension. Tena sukari, kumbikumbi inasaidia kulower down. Tena inaongeza nguvu kwa wanaume. Sana wanaume wanapenda kukula hiyo chiswa. Yaani mastimu kiasi. Hata pia mtu mkubwa unaweza kula ili ukue na nguvu zaidi. Niko biashara ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere ya kwendia Nguuya thĩinĩ wa thoko ya Kakamega ĩrĩa ĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kakamega. Aingĩ makĩgũra Nguuya ici makiuga nĩ njega harĩ ugima wao wa mwĩrĩ. Ngĩribotera Gikuyu TV ndĩrĩ thĩinĩ wa kaunti ya Kakamega. Rĩtwa rĩakwa nĩ Muiruri John.